kogwo ni project ya kunyitithania bara ino ya guthie thika na bara ya guthie juja na nigetha riria ginya kogya na jam kuria mwena wa Thika Road andu ingi ni maronaga ri raithi magithie thika kugera njira ino magathie kujoin kuria njira ya mangu kogwo ni kuhuthia uhoro wa ugendi gatagati ka kuma Nairobi ginya thika ni hote kuhingura matura maya namo makorwo ati onamo ni mahota guthie na mbere njiriria ati gwikinya mwaka wa next year mweri wa tatu ni tugukorwo twarikia bara icio ciothe cia kilomita 350 twina mubango wa kuhingura Gatundu town na ni tukwambiriria project ingi ya gwaka bara thiini wa gatagati wa Gatundu town nigetha nayo Gatundu town ituike town modern na tuhote nginya gukorwo twi andu magi qualify onayo Gatundu tuke municipality tondu ni twatigirirwo thutha hindi ria Juja na Ruiru na Thika na kuria kungi ciatuikire municipality so kuria turorete mubango ucio ungi ni wa gutua Gatundu town ikorwo ii thiini wa municipality thiini wa Kiambu county stretch ino ni ya kilomita ithathatu twahingiriguria umuthi na igwakwo kwa kahinda ka mieri ina hena bara ingi kuria mwena wa Ituro nayo inyitithanio na bara ino gugitokera kundu gwitagwo Kaitheci nayo inine mieri ithathatu koguo gwikinya mweri wa ikumi turenda bara ciothe ciĩ thĩinĩ wa mwena ikorwo ciarĩka na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere ndĩracokia tondũ barabara ĩno nĩtũkoretwo twĩna kĩgio kĩingĩ nĩtũkoretwo tũkĩremerera ngari tũgĩthiũrũrũkĩria andũ nyendagia mboga indo ciothe cia gĩtoero ngĩthiũrũrũkĩria andũ nĩũkoraga rĩngĩ ngari nĩĩthire yatua cuma wekorera nĩũhatire mathĩna maingĩ ũcemanagia namo koguo nĩ gĩkeno tũngĩkora tũngĩona itũra rĩrĩ rĩa wa Mwangi rĩkĩrĩtwo rami nĩ ngatho nyingĩ tũngĩkorwo tũgĩcokia ona tũkorwo na ithuĩ indo cigĩtũhũthĩra gũkinyĩra arĩi ĩkorwo ona mbeca iria ũgũthũkũmaga nĩ ũthire ningĩ cianjĩrĩria kũrĩo nginya nĩ andũ a gũgũikĩria rĩu ũndũ ũrĩa ingiuga kĩndũ kĩrĩa gĩtũhutagia mũno barabara ũturĩirwo to rĩrĩa ũngĩreherwo mũtu mũciĩ no ũturĩirwo barabara nĩ ũkũhota kumagara gũthiĩ gwetha mũtu thĩna hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũkũngũ ona maski itokĩte ithuĩ no twehumbagĩra nĩ ũndũ wa rũkũngũ bara ĩno na rĩu tũngĩkĩrĩrwo rami indo citũ no cihote gũthiĩ tondũ ngari no cikorwo ikiuma mĩena yothe igakorwo ikĩhĩtũkĩra haha igakorwo nĩ iratũkuĩra indo barabara ĩno nĩ njega tondũ wĩ haha ũgũthiĩ ũtwarwo nginya Juja ũcoke woe cia Nairobi koguo ĩna raithi gũkĩra ĩrĩa ya Kĩwanja ũndũ ya Kĩwanja ũgũthiĩ ũkũhaica haha bado ũigĩro Gatundu woe rĩu cia Nairobi na rĩu haha ũkuoya express ũthiĩ Juja cia Nairobi irĩhagia rĩngĩ 250 koguo ĩna baida njega mũno harĩ ithuĩ gĩa gũkũ nĩ tũrĩ yani nĩ tũkenete hakwa niĩ nĩ ngenete